Thutha wa thirikari kwiranira kugura mucere uria wi thito-ini cia mucere guku bururi-ini, riu arimi thikimu-ini amwe no matetetie gwikururia gwa thirikari hari gukinyaniria kiraniro giki. Maugite ati kuona ati thirikari iri ihenya-ini ria kurehe mucere ungi kuma nja wa bururi ni undu uria ungituma mucere wao ukorwo uri ugwati-ini. Mukulima uria urimite atatora kuu ndai na mbia ni undu wa thoko, mucere ucio ihurite rita ndui na market, na no turaigua thirikari ni irenda kurehe mucere wa nanja. Koguo ni ingihoya aria mahucika na uhoro wa mucere matikaturehere ungi uwi guku ni muiganu. Kiumia kihatuku niguo thirikari yateteire itua rio ria kurehe mucere kuma nja wa bururi, makiuga ati kwina unyihu wa mucere kuona ati bururi wa Kenya ni uhuthagira mucere metric ton milioni 1.3, no bururi urutaga gicunji kia 20% hari mucere uyu. Mubango ni ati tutina mucere wa kuigana Kenya. Kwina mucere Mwea, kwina mucere na kuria kungi Ahero, no ndungituigana. Koguo ri tukugura uyu wothe uri guku bururi-ini na tucoke twethe ungi kuma Ruraya, na ona mwaka uguka no ungi uguka no mwaka tugeka oro uguo tutingikorwo na mucere wa kuigana miaka iria turarora haha uguo. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango akiuga ati wona mucere waga kugurwo uria thirikari eranire, riu ni makumira barabara hamwe na arimi. Twamube kiumia giuku akorwo mutakite mukakugura mucere guothe na mugakua na mugakorwo mena mitaratara ya kuriba arimi mbeca ciao iria makoretwo metarire ni undu wa mucere, ithuĩ tukumira barabara tondu thirikari ino yabanire ngesa itangiburwo itangikunwo itingibota kuruta wira. Miario ya Seneta Murango ya gutetera thithino ya murimi wa mucere kinyitwo mbaru ni MC wa Baragwe David Mathenge. Mwigwa Kamau wa Murango nani na Gaceri twamwira tumire barabara ni ici citu cia mweto ni thirikari yoi muno ne thikagiriria andu aria marugiriria mwitikira tumire na nigu twire president no nginya eke maundu acumonde. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.